Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Guku tugikiugaga ni njata ya ruriri. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri, uhoro uria ugithiete na mbere gwikorwo ukihiuhia kuria nyenda-ini cia ukinyaniria ri, ni uhoro wigie gikuo kia Jeff o hamwe na DJ Fatxo. Nguririkania ati kuma riria Jeff gwagituikirie ati ni akihuruka, riu ni mieri 3 ikihetukite. Oho ri, ngikuririkanie kuri we utakimenyete ni ati DCI o hamwe na DPP ni magikiririe uhoro mukonde ati DJ Fatxo ndagikorwo agikuruhanio na gikuo kia Jeff. Na kuri uguo ri, DJ Fatxo riu ni akirikitie gugikorwo akiyumiritie na agagikorwo agika interview na radio imwe ya guku bũrũri-inĩ wa Kenya, na agagĩtarĩria ũrĩa magĩkorwo makĩmenyana na Jeff na ũrĩa kwagĩkorwo maũndũ magĩthiĩ na mbere mũthenya ũcio nĩguo gũgĩtuĩke atĩ Jeff nĩ agĩkorwo akĩhurũka. No rĩu rĩ, he part ĩmwe very crucial ĩrĩa DJ Fatxo agĩkorwo agĩkiuga, na part ĩno andũ aingĩ matinagĩkorwo makĩmĩrora na ũritũ mũno, no nĩ ngwenda ithuĩ gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV tũgĩkorwo tũkĩmĩrora kwa ũthĩinĩ mũno. Part ĩno rĩ, nĩ part ĩrĩa DJ Fatxo agĩkorwo agĩtarĩria agĩkiuga atĩ mũirĩtu ũrĩa akĩrĩ girlfriend wa Jeff gwa kahinda kau rĩrĩa marĩ kĩrabu kĩmwe nĩ agĩkorwo akĩoywo nĩ njamba ĩmwe. Kũu nĩ gũgĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Jeff nĩ ta agĩkorwo agĩtunywo mũhiki wake nĩ njamba ĩmwe. DJ Fatxo rĩ, nĩ ngwenda ũgĩkorwo ũgĩthikĩrĩria part ĩno ĩrĩa DJ Fatxo aragĩkorwo agĩkiuga atĩ Jeff nĩ agĩkorwo agĩtunywo mũhiki wake nĩ njamba ĩmwe makĩrĩ nayo. Roysambu is where we picked Faith Mutano. Ashatoka town kufanya delivery zake and everything. So after walifunga shop na Jeff, yeye ananunuanga viatu kama konji, anafanya deliveries kila mahali. Unanisikia? Haya, tukamchukua. Sasa akaingia hapo nyuma. So ikakuwa ni Jeff, yule dem yake na Faith. Wako wapi? Wako hapo nyuma. Tukaenda liquor store, Rejoice. Kufika liquor store, hapo ndo penye nilionja pombe the first time. Kwa hiyo siku ilikuwa around call it 8:30 or 9, kitu kama hiyo, kama naweza kumbuka vizuri. Haya, tukaona hapa hivi after tumeka, sasa after tumefika, mimi nimeenda kaa nimekaa penye dagi yako Jeff. In fact meza ilivutwa ingine juu tumeingia tukiwa group kubwa ya watu 5, so imebidi meza ivutwe ndio tuweze kutoshea. Group ya watu 5 namaanisha mimi, Kenobi hapa mbele, Faith Mutano nyuma, Jeff na msichana. Wanisikia? So the sitting arrangement was like mimi nimekaa hapa, Faith alikaa hapa na Douglas. Douglas ako hapo mwenye nimeenda kuona. Kuna jamaa anaitwa James Wong, huyo ni mwenye hiyo liquor store, na sasa hao wengine. Hii meza ilivuta, Jeff alikaa hata pale, alikaa pale wakakaa na Kenodia, the girlfriend hapa, na jamaa ako kando yangu anaitwa Karis hapa. So ikafika time tukaambiana, tunafaa twende tukasupport DJ Mo. DJ Mo huyu wa reggae. Twende tukamsupport Quiver, manake Hennessy hapa zimeisha. Unasikia? Hennessy zimeisha hapa hivi, tukaambiana twende Quiver. So tukienda Quiver, this is a beat yenye nataka uisikie vizuri sana. Tukienda Quiver, tukaingia kwa gari yangu. I was the one who was driving. Yule msichana mwenye tulichukua kwa Cairo, kwa university, mwenye Jeff alikuwa anasema ni msichana wake, alibebwa na mwanaume mwingine tofauti. Penye nilikuwa nimekaa. Saa ngapi saa hiyo? Saa hiyo ni kitu saa 5 inaelekea, saa 4 na madakika huko 40, saa 5 inaelekea. Kim, there was a guy, not Kim, Karis, is the guy who was seated right next to me. Then Jeff's girlfriend, then Jeff, then Kenodia there. So huyu jamaa alikuwa kando yangu, sijui ama ni mchezo ama ilikuwa washazungumza. Unaona mimi sikuwa nawapatia attention juu attention yangu iko kwa Douglas. Yeye ndio mwenye nimekuja kuona na kwanza tuongee kile tunaongea. Sasa what happened is Karisa aliambia, alisema wewe acha kushinda ukiingia hizi gari nini? Acha kushinda ukiingia hizi gari kidogo kidogo, wewe ingia tukubebe. Unanisikia? So ingia nikubebe. So udem wa Jeff alibebwa na gari ya Karisa tukienda Quiver. Unanipata? So mimi tumeenda kwa gari yangu mimi, Kenodia mbele, Faith Mutano nyuma na Jeff. But now the girlfriend amebebwa na gari ingine hapa Prado. Wanipata. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩ wagĩkorwo ũkĩiguĩra DJ Fatxo ye mwene agĩkiuga atĩ mũhiki ũrĩa wakĩrĩ wa Jeff gwa kahinda kau nĩ agĩkorwo agĩtunywo nĩ njamba ĩngĩ. Koguo rĩ, kũringana na ũrĩa ndĩragĩkĩona ũhoro ũyũ ũgĩikarĩte, kwahota gũgĩtuĩka atĩ DJ Fatxo tondũ nĩ agĩkorwo akĩ emphasize ũhoro ũcio mũno, kwahota gũgĩtuĩka atĩ agũgĩkĩgeragia gũgĩkorwo agĩkiuga atĩ kwahota gũgĩtuĩka atĩ Jeff angĩkorwo nĩ kwĩyũraga agĩkorwo akĩyũraga, agĩkorwo akĩyũraga nĩ ũndũ wa stress iria agĩkĩrĩ nacio nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ nĩ agĩtunywo girlfriend. Oho rĩ, nĩ ngwenda gũgĩkiuga atĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo gũgĩkorwo akĩyumĩrĩtie na agagĩtarĩria atĩ Jeff nĩ agĩkorwo agĩtunywo mũhiki, magĩthiĩ kĩrabu kĩrĩa magĩthiĩre next, DJ Fatxo nĩ agĩkiugĩte atĩ mũhiki ũyũ wakĩrĩ wa Jeff ndagĩkorwo agĩikara mũno na nĩ agĩkorwo agĩkiuma na agĩtiga DJ Fatxo o hamwe na Jeff. Ũhoro ũrĩa agĩtarĩirie agagĩkiuga atĩ kwahota gũgĩtuĩka atĩ Jeff o hamwe na mũhiki ũyũ wake nĩ mangĩagire gũgĩkorwo makĩiguana nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka atĩ mũhiki ũyũ nĩ agĩkoretwo akĩoetwo nĩ mũndũrũme ũngĩ ũrĩa wakĩmũkuire na ngari mũthemba wa Prado. No ona gũkĩrĩ ũguo rĩ, o rĩrĩa DJ Fatxo agũgĩthiĩte na mbere gũgĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa gĩkuũ kĩa Jeff gĩagĩtuĩkire atĩ nĩ gĩagĩkorwo gĩgĩkĩoneka, mamu wa Jeff nĩ akĩonekanĩte agĩkiuga atĩ ye gũtirĩ mũthenya agagĩkorwo agĩtĩkia atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatxo tiwe wagĩkorwo agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mwana wake. Mamu wa Jeff rĩ, akĩingĩrĩte kũrĩa mwena-inĩ wa TikTok live na agagĩkiuga atĩ ye atĩ owe atĩ DJ Fatxo niwe wagĩkorwo akĩũraga mwana wake. Tuliuliza DCI. DJ anasema akipigia kazini yake simu, alipiga simu juu yeye hangeweza kudrive. Alikuwa mrefi. Ndio akaita driver wake na akakuja na kazini yake. Venye driver yake alifika na alikuwa amemuita amdrive. Nini ili change? Ndio akakuwa sasa si mrefi, ndio ata drive. Ndio ata drive. Yes. Kitu alipanga vizuri sana. Mahesabu walikuwa wamefanya 1 + 1 na wakaona kabisa hiyo ni 2. Hakuna kuruka. What they didn't know, Jeff alikuwa na rekodi kila kitu. Hiyo ndio kitu hawakuwa wanajua. Mimi nimesema hata niishi maisha yangu yote. DJ wewe Njuguna uliua mtoto wangu, ulimpangia, mimi that is what I know. Juu kama sio wewe, venye ukirudi, ukikuja uulize driver, na hata kuna venye alisema kitambo, ati venye nilikuja nikawauliza kwani kijana ako wapi, nikaanza kusikia wakiulizana maswali. Venye nilisikia wakiulizana maswali nini, nikawaambia twendeni tukaandiki. So they know what they did. They know. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV rĩ, ngagĩkũria we ũrakĩona story ĩno ĩgiĩ DJ Fatxo na mamu wa Jeff ũrona ta ĩkũrĩkĩrĩra atĩa, kuona atĩ DCI nĩ magĩkorwo magĩkiuga atĩ DJ Fatxo ndakĩrĩ na mahĩtia, no nake rĩ mamu wa Jeff aragĩtĩkia atĩ DJ Fatxo nĩwe wagĩkorwo akĩũraga mwana wake. Nĩ ngwenda ũnjandĩkĩre harĩa thĩinĩ wa comment section ũgĩikia opinion yaku na ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũgĩtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff nĩ agĩtuĩkire wa gũgĩkorwo agĩtunywo girlfriend yake. Ũrona ta ũngĩgĩtuĩka nĩkĩo gĩtũmi kĩa Jeff agĩkorwo agĩ commit suicide, agĩkorwo nĩ kwĩyũraga agĩkorwo akĩyũraga. Njandĩkĩra harĩa thĩinĩ wa comment section. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.